wazazi pamoja. Mazishi haya na mazishi yatakuwa mazuri, yatakuwa ya kufana, yatakuwa ya kubariki hata nafsi zetu kupitia ibada tutakayokuwa naye pale nyumbani. Anaweza sio sana. Kwa hivyo naomba tu tusimame tuimbe wimbo mmoja cha kutumaini sina. Kutoka hapo tutaenda kuomba na kujua vile Bwana atatuongoza. Anaweza sio sana. Bila damu yake Yesu sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, za kutumaini sina. Bila damu yake Yesu sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Naomba Reverend Judy aombe kwa sababu ya ibada ya leo. Baba Mungu wetu, kwa jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa maana umesema kwa wakati wote tuweze kukushukuru, hata wakati wa majonzi, wakati wa huzuni. Mungu wa majeshi, tunainua jina lako kwa maana yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wameitwa na jina lako na kusudi lako. Mungu wangu, asante maana umekwisha kupumzisha mama yetu, nasi tunaendelea tuna kusema uchukue ushukani na upate kutawala Jehova, hata mioyo ya wapendwa ambao wameachwa na mioyo ya wapendwa marafiki. Bwana Mungu wangu, ni kwa sababu ilikupendeza. Kwa hiyo miaka Bwana ulipeana mama na ukaona ya kwamba ni vyema tena arudi kwako Mungu wangu. Kwa hivyo tunapoendelea na ibada yake, tunaalika uwepo wako Mfalme, na tunaomba nguvu zako zichukue ushukani katika kila mioyo, na Bwana ukatulize na kubariki na kupatana faraja inayotoka kwako kupitia Roho Mtakatifu. Bwana ni asante, ni kwa sababu ukiwa hapa Mfalme, ukiwa na kila mmoja wetu Bwana, ushindi tutapata. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ambao tarumbeta italia na wale waliolala ndani yako Bwana watasikia sauti. Najua mama yetu atasikia sauti, atafufuka na atapata kunyakuliwa Mfalme. Bwana ni asante, ni kwa sababu uko nasi mahali hapa. Roho Mtakatifu tunamkabidhi ibada na tunaomba uchukue na ukaendeleshe Mfalme. Pokea sifa, utukufu na heshima, maana zote ni zako. Damu ya Kristo Yesu ipate kutunenea, na Mungu wa majeshi tunaomba katupe mwelekeo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Yesu makofi. Pamoja. Amen. Nataka tuende kwa haraka sana kwa sababu sio sisi peke yetu tunachukua mwili. Watu ni wengi vile mmeona nje, na tunataka tuende kwa haraka sana kwa sababu ya mazaa, hata pia kwa sababu ya ibada ya nyumbani. Praise the Lord. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya jamii na marafiki na wachungaji. Nimetembea na wachungaji kutoka Gospel Tabernacle. Steve unaweza kuinua mkono uonekane. Mchungaji Timbe, mchungaji Junis inua mkono uonekane. Mchungaji Ken inua mkono. Yoda Fred inua mkono. Wanaweza sio sana. Na washirika wa Gospel Tabernacle Nora inua mkono. Msidi inua mkono. Hao ndio tuko na wao mahali hapa kwa sasa.
na tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kwa sababu ya marafiki zetu Elijah na mke wake, wamekuwa msaada sana katika kanisa, na ndiposa tumekuja kama wachungaji na washirika, na naamini kuna wengine maybe wanakuja baadaye. Nataka niwasomee andiko ambayo leo katika Yohana 14 ambayo inajulikana na kila mtu. Maandiko yanasema katika Yohana 14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mniamini Mungu na niamini na mimi. Na nyumba, kwa maana nyumba ya kwa baba yangu kuna makao mengi, kwa sivyo ningelewaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa ananena na wanafunzi wake, anasema ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamini Mungu na tuamini huyu Kristo. Kwa sababu gani tunamwamini? Anatuambia kwamba ameenda kutuandalia mahali, ameenda kutuandalia makao, na anasema ya kwamba nikishamaliza haya makao, mimi nitakuja niwachukue, na mahali niko nanyi mtakuwepo. Sema amen. Amen. Praise the Lord. Wapendwa, wacha niwaambie, hii ndio njia ya kila mmoja wetu. Na ninajua kwamba tunaweza kuwa tunasikia tunafinyika, lakini Yesu anatuambia kwamba tusifadhaike. Praise the Lord. Ninajua kwamba unaweza kosa kuelewa hii maandiko kiundani, lakini Yesu alikuwa anajua ya kwamba kutakuwa na mambo mengi yanaweza kutuvuta mioyo katika maisha, lakini Yesu akasema ya kwamba hata yakija haya mambo tusifadhaike mioyoni mwetu, tuendelee na kuamini Mungu na tuamini Kristo. Kwa sababu gani? Ametuandalia mahali. Sema nimeandaliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukuwe unajua ya kwamba kuna mahali umeandaliwa. Mtu ambao hafadhaiki ni mtu ambao anajua mahali anaenda. Mama yetu amemaliza mwendo wake, amemaliza kazi yake, njia zake amemaliza hapa duniani, kazi yake amemaliza hapa duniani. Sasa sisi ndio tumeachwa na shida. Yeye hana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sisi tuweke njia zetu sawa, tuweze kuenda hii makao Bwana ametuambia, ametuandalia, kwa maana inaendwa na wale ambao wako na matumaini ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema nini watu wa jamii na marafiki zangu wale walio mahali hapa? Mioyo yetu isifadhaike. Hata kama tunalia, tusilie ni kama hatuna matumaini. Tulie kilio kinakaa matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye huyu Yesu ataenda kuwa mwema. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninasema nini? Nasema tunapotoka mahali hapa, kila mtu ajipe nguvu. Ajipe nguvu. Moyo wake, hata kama ulikuwa unasikia moyo wako unashtuka, jipe nguvu, kwa maana neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu ndio linatutia nguvu na ndio linatupia uwezo wa kuvumilia maneno. Ukiwa hauna hii neno, kuna mambo hautabebana nayo. Lakini ukiwa na neno hili, hata mambo ya kuja makubwa namna gani, utakuwa unaweza kuyabeba na kusonga mbele, na unasema Yesu apewe sifa hata kama mtu ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndio neno la himizo. Nataka muende na hilo neno, ukijua ya kwamba Bwana anatuambia tusifadhaike. Na akituambia tusifadhaike, anatupea suluhisho. Anatuambia kwamba mimi nilienda kuandalia mahali, na mahali nipo ninataka ninyi mkuwepo. Praise the Lord. Kumaanisha nini? Mama yetu ameenda kuwa na Bwana. Mahali Bwana alimwandalia, ameenda hapo sasa. Praise the Lord. Na sisi tuko njiani. Hii njia ni yetu sisi zote. Hatujui yetu itakuja namna gani, lakini Bwana atusaidie tuweze kukaa katika ahadi zake na katika utakatifu wake. Hallelujah. Praise the Lord. So, ninaomba Bwana akatutie nguvu na akaweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya neno lako. Tunakuombea tusifadhaike. Bwana tupe nguvu. Ingawa tumeachwa na mpendwa wetu, lakini Bwana tunaomba nguvu. Ukaweze kututia nguvu katika hii safari, ndiposa tukaweze kutembea tukijua ya kwamba tunaye Mungu atutiaye nguvu. Mliwa Mwokozi na upewe sifa, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikizeni, tutaenda na utaratibu. Na ndio tutaondoa safari yetu. Tukitoka mahali hapa ni kufiu mwili, mlango ndio tutatumia. Wale wako pale tu ndio wataanza hivyo hivyo tukienda tukiangalia. Lakini kabla ya hapo, nataka tukaombewe safari hii tunaenda. Praise the Lord. Kishaombewa safari,
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutakitoka hapa ni kuenda kila mtu kwa gari yake. Ayopo kuna transport manager ule atatuongoza vile tutaenda, na ninaamini ya kwamba mambo itakuwa mazuri. Kwa hivyo tutaombewa tukitoka mahali hapa, safari yetu, ibada ya mbele ikakuwe sawa. So tutafanya hivi. Watu wa familia msitangulie kuona mwili. Naambiwa nyinyi ndio mtaona wa mwisho. Because tunataka tukue, wale watakuwa na emotion tukue tunaweza kuwashikilia. Wanaweza sana. So watu wa familia mtaachwa nyuma kwanza. Wale wengine ndio tutatangulia tuone mwili. Watu wa familia tutaona mwisho kulingana ile maagizo nimepewa. Amen. So kama wewe uko mahali pale, unajua watu wa familia inamaanisha nini? The inner, ile familia ya kindani kabisa. Sio majirani, familia. Haleluya. Hata mimi ni jirani. Tunasema the inner family, ile ya kindani, iacho ione mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninaomba Pastor Ken asimame atuombee safari yetu. Tuende vizuri. Vile mmekuja kutoka huko Maragwa, turudi hivyo tena na kila mtu atakuwa salama. Kutoka hapa tutaanza tu na hizo viti za nyuma sio pale. Kama wewe sio wa familia utatoka uende uone. Kutoka mtu anaenda kwa gari yake, alafu transport manager sasa atachukua usukani, atatuelekeza vile tutaenda. Amen. Karibu sana Pastor. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Hebu tuombe. Tuwe huru. Amen. Na usikize. Mtu ataenda ile gari alikuja naye. Kama ulikuja na gari ya matatu whatever, ile ulikuja nayo ndio utaenda nayo. Na kama hauna gari, tukifika pale nje useme mimi sina means, tuangalie nafasi mahali siko uweze kuingizwa mahali pale. Si sawa? Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. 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 Baba, nyosha mkono wako, Baba, tenda mema katikati yetu. Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Baba, tenda mema katikati yetu. tenda mema katikati yetu. Baba, tenda mema katikati yetu. tenda mema katikati yetu. Hallelujah. Everlasting Father, in the name of Jesus, we are before your awesome presence. We thank you because of who you are. Thank you for your love which we cannot understand. Thank you for your mercies, King of glory. Thank you, Lord, because of your favor, mighty God. You have upheld us in your strong arms, dear Father, and you have given us this day, my Lord, even to witness your goodness. We thank you even for everybody who has come to this ceremony to send off our mom. We pray in the name of Jesus that you are going to lead us every step of the way. As we set off from here, mighty God, we dedicate ourselves into your able arms. Holy Spirit of God, take over my Father and be the guest, oh my God. Rule us and lead us, mighty King, so that everything will work together for our good. We pray for comfort and strength for the bereaved family, my Father. We know it is not easy for them, my Father, but we pray for strength. We pray for comfort. We pray, Lord, for your grace to abound upon their lives. Thank you, Lord, because you are going to strengthen us. Give us journey mercies, my Lord, as we go to the home, my Father. Let us travel in peace. Let your joy be our hope this day, my Father. We dedicate ourselves into your hands. Take over, my Lord, and when we shall see the end of everything, we shall render honor, praise, glory unto your name. We want to thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Sasa tutaanza hivyo
Tuanze.
kuiguru. Bye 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 bye, kwa heri. Bye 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 bye, kwa heri. Do you have another one, or why don't we give you time to dance a little with the headache? Together at least. Mkoro mwagi hinya. Tetiguo. Kumwitori hiki. Kaitugie hinya. Wage hinya ari ukori wake. So let's appreciate that was nimeyomiriria muno. Nimeyomiriria muno. Gikuo nikihutagia mundu ngoro. Na nĩ kũringana na mũraikarĩte na mũndũ ũcio mũthiĩte. So tũngĩona mũndũ akĩrĩra no tũkamenya there is something, there is a loss araigua. Rĩu tũgwĩtaga mũndũ wĩtagwo Ken Githaiga. Akorwo nĩ nyandĩkĩirwo nĩ Gĩthiga kana nĩ Gĩthaiga? Gĩtagia. Don't know what is the pronunciation. So there you are. Praise the Lord. Mwathani agocwo. I'm not Kennedy, but I will speak on behalf of Kennedy. Yetagwo Reverend Caroline Gathoniwa Kamau. And Kennedy is my youngest brother. Ndugamite haha kwaria on behalf of the in-laws. The Bible says in Mark chapter 10, verse 6 to 9, but from the beginning of creation, God made them male and female. Therefore, a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Kennedy ni my youngest brother, na niwe kihigada gwito, na hikete kihigada mushioyo, Paris Nyambura. The Bible says the man shall leave. So Kennedy left. Na ageuka guku tukimuheana guku. You know, many times we think it is the other way around, but it is the man that leaves. Na nikwenda kugatiriria Kennedy aimire ageuka. He not only left, but he left with us. Na tugeuka nake na tugituma ndugu na muciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoka nigetha tuone Shosho Diana. We would call her Shosho Diana. Shosho Diana was family. Not only was she Shosho to us, but a mother to us. Na nitugucokia ngatho na tuga celebrate muturire wake. My brother does not live here. He lives in the US, but we are frequenters here. Nitukoretwo tugicera, tugoka tugaikara na Shosho, tukaraniria na nitukenete because we got to spend time with her, and she was a woman full of love. Niguciragia uria tutumete ndugu na uria twanoka tukirokire guku, we would carry bags of food. Ni gwakwa nindite mboco, ni handite mboco, ciumite kwĩna. We bless the Lord. The last time rĩrĩa ndokire tondu turokaga athire na thĩna wĩmwe warĩ rũkũrũ akikuyu himbo na akĩhe. That was my gifting from her. Ikirokire aranjĩraga ũhoro wa guka. When Guka was here, murata waku harĩa ndarĩ arethikĩra Jesu, and had an assignment not only to fellowship na Shosho, but to preach to Guka. Now even when Guka left, we would still come na tukaja na mahinda mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. One thing I loved about Shosho, nĩ matumire ndugu. My mother went home to be the Lord last year. Na Shosho ona atĩ kuigua mwĩrĩ wega, she came home na ciana ciake ciothe
let's appreciate that speech yaheanwo ni Ken and Reverend Caroline on behalf of the in-laws. Nashukuru sana. No turagithie riu twi hakuhi kurikiriria wina murata wa hakuhi okay, arata ni aingi guothe turi arata in one way or the other. No susu na maitu ndago Grace no kiaturugamirire ciugo itari nyingi na nitukuigua turugamirirwo arata othe aikarire ha ciria weno ya umenyage kwihindi ari kairitu mwana agithio kwihindi ari kairitu ona ithuĩ kwihindi tugathiaga o atia o uguo ni tugenda gwetererwo riu ni tugweterera nginya ukinyo haha. Thank you muno. Daina witoke uroke kũu igũrũ gĩkeno-inĩ kĩarĩa theru hurũka rĩ Mwathani Ngai mwene muoyo twĩ thutha Daina no tũkonana rĩrĩa ndakũririkana ngarĩra maithori Roho Mũtheru akanyũmĩrĩria watori atĩ nĩwe watoririe mbara ya wĩtĩkio na niĩ ndatoria no tũkonana Daina witũ kĩhurũke kũu igũrũ gĩkeno-inĩ kĩarĩa theru hurũka rĩ Mwathani Ngai mwene muoyo twĩ thutha Daina no tũkonana. Mwathani agocwo. Ndetwo mũrata nĩ kwarĩtio maingĩ ndigũkĩaria. Daina twamenyanie mwaka 54 nĩguo twatonyire thukuru yo waigua nĩ athomirwo kinya standard 3. Daina akinyire 3 akĩhika na niĩ ngĩhika thutha na niĩ ngĩthoma mĩaka o ĩteyo na niĩ ngĩhika twathoma tũrĩ andũ agima tukihika o gicagi kimwe na tugicoka ngihika kwao. Daina ni tata uguo hakuga kumumenya ni ndimui na ni ndiramui. Undu uria munene wa Daina ungenetie nie ndahonokire tene mwaka 65 ni ndakimwiraga tuhonoke no ni acokire agigikara akihonoka ahonokeire Nairobi okirio gwakwa kinjira ni ndirakihonokire ngimwira ni wega Mwathani agocwo tutuire itura riri turi ahonoku na ni ndiragatha Ngai ni undu wa Daina ni tondu arakuire turatiganire nake mathaa ni mathaa to twari nake thinasara ya hwaini ngirwo ndi mwega curu ati to ni aregire kuria ngimwega curu akinywa ngimwira wiringiririe gacuru nywe nigetha unywe ndawa ngirwo ici ndiranywa ngimwira ni ukunywa tondu mundu ndawa ni igukuhonia ngirwo nie ndirahona tiga iguthinika nani nie ndona mundu endete gukua no Daina arakuire endete ki endete gukua pio no ngiona mundu ukwenda guthie handu ni oi hari arathie githe tiguoi Daina arathire oi kuri arathie na ni arakenirie ngoro yakwa na arahunjiria ati mundu ndakuaga ni tondu wa kurwara nie ndaiga mundu akuaga remwo ni kwaria twaragia nake njikarire gitanda kiria ri thaa thinasara na nuthu ngimwira ni tukuhoya tugikihoya akinjira njikaragia kana undarie
ngimwira aca ndikurara ni ngoka rucio ni ndauma haha he nduthi yarehete ngasi maguru macio ni mona ti mega ndaigua guthie hakwa ni ngunoga ngiuga nguthie na nduthi iyo ndia Daina aririe ngeigua ni ahona na nie ndathire njui nguroka tutinde na Daina na ngikiharia tugutinda na Daina thaa 5 niguo ndahuragirwo thimu ngirwo ni arahurukire ngiuria arahurukire ku o hari oramutigire aramenyithia mundu akuaga remwo ni kwaria ati ona ndirari haha uguo no ngue o ndugamite o atia ati njikarage ndiharirie mahinda mothe tondu ria mwathani ageka atia no Daina arathire na mwathani tondu ndarari na uru na mundu ndarari na undu muru ekitwo ni mundu arari mundu wiharirie kuinuka toto gugithio na ithwe ingikinyia hau ni hega no njarie muno mwathani agocwo Kai tuhurira maitu cio ruhi ndirigwa ni atwarithia karugano kega ameeleza vizuri vile wakati wa mwisho walikuwa na mama yetu Diana, na tunamsifu Mungu maana hata Mungu anatutayarisha wakati wa kwenda ukifika, anatutayarisha. Sasa kuna neighbor. It's good to live well with your neighbors. Ina wakirisi athire ku wakirisi guciragia kuma mwena uyu no ama mwena uyu. Haya riu nyina wakirisi ne kugweta kaundu kanini tugithie kurikiriria. We just about to finish the speeches. Gweta kaundu maitu nyina wakirisi muriega na ni ndi mwega thiini wa Jesu ndi muhonoku na Ngai ni amenyeire kwambia rucini rwa umuthi kinya mathaa tukinyite. Ndenda kwaria horo wa cucu no ni ndamwitaga maitu. Cucu ni twaikarite thamake muno no ni anatumanaga njuke ndimurore guku na ndoka tukaikaranga na ndarageithagia mundu wi mwega aramuragia mwathani agocwo na rwimbo arendete muno mwaikaikara mukaria mwatwa kwarangia akwe ni ndiendaga ndeto cia mundu reke tuine nyimbo ni turayukana tugaikaranga nake haha. Riu cucu muthenya ucio atanarwara ni ndatumanirwo njuke ndimwaririe ni twarangirie nake na twarangia nake anjiri wende kwenda guthie thibitari tondu ihinda riake ni rithiru ngimena hi cucu ri mundu ni athia akaheo dawa ni twaginyania na cucu muno ndenda guthie thibitari arabu tukiheo ndagika ciake ero ahurirwo nguo akwe atige kuhurirwo nguo ciake turananga mbeca tondu ye ni gukua arakua ngimura mundu agikua ni akua gwe mutheru. Riu cucu ni mwega tondu nie ni anatuma mbeca cia kanitha ni ari muruti muno mbeca akahotha na gacunji ga 10 na riria atari ni aranjiraga ndari na kanjira thie ngeithia andu a kanitha no cucu ha kanitha ari muruti muno na cucu arathire atherete tondu na hindi yo etirwo twamutwarite thibitari ruro agithondeka na tugicoka na twoka twi maragwa ni erire andu we ni athurire Kenyatta andu akimekira guoko uguo twoka ha cucu ni okire akiria akinywa gacuru anywa gacuru tugimutiga hwaini wakana riu niguo atindire atekuria ndendaga kuria ndendaga kunywa riu hwaini tugiuka tukimuka na hau akomaga tugikiaragia nake riu rucini muiretu roroka guku akinjira akinjitaga Kristoka tugiuka akihingura tugiingira akijitugimwe cucu ndariho ngimetia gwitaka itha wa Diana na thimu kethie ndimugire na kianda riu ndaima hai tucemania mena muru wa nyina uria mukuru itao Mwangi akinjira Mwangi akinjira nie ndirathie umuthi nyanyuki ngimra nduguthie twikinya ndeto hau niguo twokire twikora cucu riu maundu ma cucu marari mega ndari uru na mundu na ni arendete Ngai muno mwathani agocwo. Kai tu appreciate nyina wa Chris onake ni atuhe the last moments iria marari na nyina wa Kamande na aria angi tunacokia ngatho kwi Ngai. Now at this moment ciari wa Mothers Union riu maitu arari wa ungano wa manyina na nimagiukire nigetha marikiririe oguo ciari wa Mothers Union ni akugweta kaundu acoke agite
the other colleagues, Mothers Union, maheane rwimbo rwao na marikiririe na kaundu karia magirirwo ni gwika hindi iria mundu wao umwe amatiga. So karibu. Ni wega no iraria Mwathani arogocwo. Okay, thank you. Mwathani arogocwo. Harĩ twanjĩtagwo Nancy Njeri wa Maina na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngenagĩrĩra Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na akahonokia. Jesu ũcio nĩ mwega, nĩ andũirie, nĩ amenyereire. Ndahonokire ndĩrĩ o mũhiki mũnini, toguo maitũ ũcio ekugaga. Na Jesu ũcio nĩ andũirie na nĩ amenyereire wega. Niĩ ũrĩa ingiuga harĩ maitũ ũyũ nĩ tũkoretwo nake kanitha mũno na njĩra ya goro. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya wa gũthiĩ nginya ngwatanĩro twathiaga nake, nĩ okaga ngwatanĩro na tũgakorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe ya gũthiĩ igũrũ. Koguo kũhonoka niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhonoku, nĩ tondũ ũhonokio nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ andũ mahonokaga o kuga, na nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nginya ciĩko ciao na mĩarĩrie-inĩ yao, ona mĩthiĩre-inĩ yao agakorwo nĩ mũhonoku. Koguo niĩ nĩ guoya mweke ũyũ njuge maitũ Daina ararĩ mũhonoku na nĩ athiĩte igũrũ kũrĩa mũndũ tũtũraga twĩriragĩria na twĩraga Mwathani atũteithie tũkanakinya. Koguo hakũhonoka nĩ mwega karĩkia. Rĩu ningĩ ararĩ mũmemba wa Mothers Union, koguo nĩ mwamũre na tũtwaranĩte nake o ũrĩa ngwatanĩro ĩrenda. Ona hurũkĩte haha atekũhota gũthiĩ ndarĩ ũndũ atarekaga. Onaga gũka kĩmwĩrĩ nĩ egũtũmana ta ũrĩa tũrathiĩ nĩgetha onake agakorwo mwandĩke ta arĩa angĩ. Koguo gĩkanitha kĩmatha onaho ararĩ ona namba yake. Koguo Mwathani onake nĩ akuaga indo njega onake akahurũke. Koguo wĩra wake nĩ arutĩte wĩra wa goro wa kanitha, kũnyitĩrĩra kanitha ona rĩrĩa kwĩna thoko ya itũra rĩrĩ rĩtagwo Samaria. Koguo ndararĩ mũndũ wa gũcoka na thutha, no menye hĩndĩ ĩyo atekũhota kũruta wĩra, rĩngĩ mbeca nĩ cia kũheo, akaigua ndekũrĩa ciothe, no nginya wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Koguo ararĩ mwĩrutĩri na tũngiuga Ngai atũteithie nĩgetha ona ithuĩ twĩrute na maitũ ũcio, tũmenye ũhoro wa kũhonoka, tũcoke tũmenye mũikarĩre witũ na kanitha waku ũrĩa ũthiaga, nĩgetha ũtuĩke mũndũ mũmemba mwĩhokeku ta Daina. Koguo nĩ atũhunjĩirie, nĩ atũrutĩte maũndũ maingĩ, ta ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ twĩraga haha mahoya marĩa wa ithe witũ akĩririkana ũrĩa we gwetanwo, nũ waigua kiugo kĩu, we no gũkĩra okĩraga, tondũ ciugo cia mũhutagia ikamũhutia. Koguo wega wake nĩ mũingĩ na tũngĩtinda tũkĩũgana ndũngĩthira. Koguo Mwathani arogocwo na aroke mũhurũkia wega. Rĩu nĩ ngũgĩta andũ aitũ arĩa tũrathiaga nake, arĩa mehumbĩte ta niĩ, Mwathani akĩmũteithie mũgĩũke haha. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, athethekaga mũtĩ-inĩ wendo na thayũ ikanjoya, naguo ũtheri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai,
kauruka muri muria warui muteinde ndi nyonaga gaturume ka Ngai ndeithia guthie hingo ciothe ndi kiruru-ini kiaguo muteinde ndure ngocaga Ngai nginya ngoro ikahuruka muri muria warui tagirira muteini ndina kirigiriro ningakinya muri mocio muthaka wi iguru muteini ndure ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ikahuruka muri muria warui. Mwathani arogocwo. Mundu mwamure angihuruka heke inya tumugagira ni tondu ni arikitie kuhotana. Ni tukuga ke icio thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Ni tukuga ke ya mbere akiamurwo akirumirira akirikia acokara akihuruka. Ke ya mbere kwamurwo ke ya keri kurumirira ke ya gatatu kurikia na kuhuruka. Yesu ukogosawe Jesu gato rumekanga Yesu meyo yakuereragia yada kugosa Jesu Mwathani. Amen. Let's appreciate. Kaya ituma appreciate atumia acio ni matungatagira Mwathani thiini wa ruhonge ruu ruria rumenyagirira family ciao na tungata wa Mwathani thiini wa kanitha. At this point, no nyende ku acknowledge the presence of the area member of county assembly. We are just after the general election, so we have new members and new faces in the government of this nation, both in the national and the county levels. So, Daktari Mwangi, how are you? Riu horo nduragithirire wothe. Oh, kale kameme no ngeithi. Ni wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Akidikoni witu mutungatiri tungatirire megikaro-ini giki, the leader, evangelist, atumia Mother Union family, ageni na arata aikari itura riri ritu muriega inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani. Kai mwene ihoru andu aitu ngeithia uyu nyone turi o hamwe andu a Ngai. Ni wega hama ritwa makwa njitagwo Mwangi tondu aiga Mwangi wa M-Pesa Ndagitari Mwangi niwe araiguika kana tiguo. Gwitu no guku andu hetagwo higa no njuga ngida ni itu ithuothe family ndimere Mwathani ukite uri endete guti undu ma Ngai na thutha na undu wothe hanika kwa wega wao wa Ngai. Koguo family itikire yumiririe itura ni njwiniria tunyuo gitugi gia bata no Ngai no kuhanda gitugi kingi. Koguo itura riyumiririe nayo family itikire Ngai ekite kwenda gwake. Ningi ibuku ria onako tikuhunjia Bible twiraga mundu wothe uciaritwo ni mutumia no nginya ageka atia akahuruka. Koguo ni ihinda ria cucu nawe riaku riku riri oho. Nie kire ingiuria family nie cucu ndamenyire ta miaka 10 mihituku ni angoraga haria kaharo haria ritwa M-Pesa riumire. Koguo riria family moikagiria cucu gaciringi gake miaka irariho tena na mihituku arageraga hau na arokaga akanjira ithe pini to rakiririkana na ndamenyire ria ciarirwo tondu ni arekirite itaki itapini. Koguo aranjiraga weka uria wikaga. Nie cucu njui arari mutugi ari mwendi andu na ndararakaraga oro uguo. Nie cucu ni wari wa mbere kundehere gicogo haria na ndamakite tondu ndarigirwo mutumia uyu woka na nguku andehere atia no akinjira ni uria ukoretwo gikatia ukindungatira. Koguo family ni kire ingi mwihoya ni njuga kamutege kamwe gukauna ni raithi no tumite twanyitana 10 ni hatie na kahinya ga gutuna. Koguo wendo cucu uratuonetie tuthio na ki
naguo na mbere na niguo maundu mathii uria magirire. Kaundu kau kangi ingenda kugweta ni gucokeria Ngai ngatho tondu ithuru ndwagithirire ira ni gutuhengere githurano kina kina thayo twi hamwe andu aitu. Kaundu kau kangi ona nyi ndimucokerie ngatho ni undu wa kuiga thayo nayo media na no ngumacokeria ngatho tondu riria meru matigekire kuria kwagea na ngui kidogo ri thi matiiguire tondu riria mekira handu mundu atemwo we no kene brother yaku atemetwo thi ndugwita mocio ungi utakira wa kiria gatiguo kono tufati kumacokeria ngatho riu kibarua kiria twina kio ni mahoya ati niki haha akidikon njiha twina kibarua kiritu tuhoera bururi na tuhoere atongoria acio turathurirwo nao niguo tuhote kuruta kuruta wira tondu hatirakena murengo uyu na hana murengo uyu ungi no thi mutongoria toro umwe na wanathurwo ri thi gwituka mutongoria wa andu othe no na niguo gie ngoro iyo no nginya ukorwo na Ngai thiini wa Ngai thiini waku koguo ni ngwihoya na gitio oguo tuikarite na thayo tuige thayo hana oro uguo. Kaundu kau kangi ngwenda kugweta niko ka muico piu ni tukoretwo tugithiuruka na gavana guku na ni njui thibitari ya Ruro ni twaritie ucio na tukarikia na maundu ni njui ni mekwagira ha kaharo to ni ndirarwagirira muno na ndirahoya tuongerwo ndagitari haha tucokerio itanda citu haha na thibitari iki atia yapugirendwo twi hamwe andu aitu no ni kaundu karia ka mbere ngomba kumwikira kabara karia ga kirundu karia ga thiini kau niko ngomba gwika atia gugatura twi hamwe andu aitu ngicokie guoko njoke twike mau mangi na ndimwira mau mundu mau mothe ndiramwiriire kwa hinya wa Ngai to ni njitikitie mwathani ni nguhingia na ni njui tuguthiga thabari gakoro wega ni ngukinyia hau mutungatiri ndimwire mwi karibu sana guku Murang'a County gicigo kia ubunge kia Maragwa Gida Ward Karurumo sub location itura riri ritu ria kaharo ga thayo na mwagicoka muthie na wega Ngai wa moya murathime. Thank you. Let's appreciate daktari wa M-Pesa niguo tumwitaga riu ni agithina mbere kugia mbeca no tuli gikenaga tuona uhoro cio kiagira. I want to acknowledge the media fraternity. They might be many, but I was informed is it Kameme? What is it called? Kameme. Majina yangu naitwa Pastor Patrick kwa sababu ya watoto na watu wa jamii hii kupoteza mama yao mpendwa. Mujisikie tuko pamoja wakati kama huu wa maombolezi, ndiposa mnaona tumefika tushirikiane pamoja. Kwa hiyo pokeeni pole zetu kama kanisa na Bwana ataenda kuwatendea mema. Kile kimefanya tukuja hapa ili kanisa la Gospel Tabernacle tunashiriki na one of the family member here na mke wake na watoto wake, na ningeuliza tu Elijah Macharia na mke wake mahali wapo wasimame. Elijah na mke wake wasimame. Mke wake ako hapa, Elijah ndio huyu. Hawa ndio tunashiriki na wao kanisani Dandora. Wapendwa wazuri, waaminifu, wanapenda Mungu, wamejitolea kwa kazi ya Mungu, ndiposa tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaweza kuketi. Kwa hivyo siyakuja peke yangu, nimeandamana na wachungaji wengine 3 na wazee wengine 3 wa kanisa. Ninaomba tu wasimame mahali wako. Wachungaji simameni tafadhali. Nora na Msifi sijui wako wapi? Siwaoni. Amko huko. Simameni. Nora kwa wapi? Nora simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wachungaji, mimi naomba tutii tu vile mchungaji tuambia kwa sababu ya wakati. Huyu amesimama hapa anaitwa Pastor Virginia Timbe. Ni mchungaji kule Ndandora Gospel Tabernacle Church. Simpigie makofi. Anayefuata anaitwa Reverend Eunice Odhiambo. Pia ni mchungaji Gospel Tabernacle Church Ndandora. Anayefuata ni mume wake Reverend Eunice Odhiambo, anaitwa Pastor Ken Odhiambo, ako Ndandora Phase 4 Gospel Tabernacle. Mpigieni makofi. Anayefuata ni senior elder
anaitwa Fred Wanjala kutoka Gospel Tabernacle Ndandora. Yule mwingine anaitwa mzee Joseph Musifi kutoka Gospel Tabernacle Ndandora, ako hapo. Huyo mwingine anaitwa Deacon Nora Kerote, pia wa Gospel Tabernacle Ndandora phase 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja tukiwa hivyo. Mimi nilikuwa wa Ndandora mchungaji. Mwezi wa Mei nikafunguliwa branch, nikapelekwa Chokaa, hapo ndio niko. Sasa kwa sasa niko Chokaa Gospel Tabernacle, hapo ndio ninahudumu. Asanteni sana na Bwana awatendee mema. Let's appreciate Pastor Patrick Musao na wale ambao wameandamana na wao kuja kumfariji Macharia na familia yake. Now we move on to Dismas. Did I get the name right? Yes, Dismas. Bishop Dismas. Is it Ochura? I heard something like that. Yes. Tafadhali mtumishi. Karibu hapa ndio uweze kutambua hata wale ambao mmekuja na wao. Basi Muriaga rege. Basi naitwa Askofu Dismas. Yesu ni Bwana. Nilikuwa kwa mji huu muda uliopita kidogo wakati tulikuja kumzika babu. Tena leo nimepata neema kuja kumzika shosho wetu. Na Bwana wabariki sana. Nimeandamana na mke wangu, mara mingi tuko pamoja. Ingawa atakuja na wengine kwa heshima tu yeye, ili niwe vile nilivyo, wacheni awasalamie. Asante. Nataka nimheshimu kasisi. Nilipokuwa hapa wakati mwingine pia ulinikaribisha hivi. Kuna siku nitarevenge, nikukaribishe. Na nashukuru sana kanisa la ACK. Can we just clap unto the Lord for this great church? Thank you so much. I want to appreciate my fellow friends from Gospel Tabernacle. Let's just appreciate them for coming together with us. Amen. Yule ambaye amefanya nimekanyaga mji huu mara mingi hivi sio mwingine ni Elder Peter Kamande Ndung and Daina Wanjiku Kamande and Samson. The three wale nimewataja na my daughter Jennifer is also here. These are the people ambao wamefanya boma hili nimekuwa rafiki. Amen. Huyo mzee Elder Peter Kamande sina haya kusema, ameongeza miaka. Nilipokuwa hapa nilisema miaka ambao nimekuwa na huyo mzee. Huyo mzee nimekuwa naye kama mimi mchungaji wake miaka 22 sasa. Let's appreciate this great man. And this is a man that has made us be here. And I'm really humbled. Basi tumekuja kutoka kanisani kule Nairobi, Sanctuary of Truth Center. Na kabla niwaambie wasimame, muwaone nina ovasia wangu anayesimamia upande huu wa Murang'a, ovasia David Gasie. Kama utaniruhusu umpe dakika moja, maana akihubiri nitamnyang'anya microphone. Awasalamie tu. Karibu sana. This is my eye in Central Region. Asante. Bwana asifiwe sana. Mnasikia ninaitwa hivyo, na barikiwe. Asante sana. Na Bishop nilikuwa na rafiki yangu pastor mwingine, kwa hivyo ni sawa. Thank you. Basi naomba wale wametoka Nairobi kwa kanisa la Elder Peter Kamande na Daina Wanjiku Samson na pamoja na Samson tusimame tu mahali tupo. Najua wengine wako pande. Simuwape tu muda dakika moja wakuja hapa tu, hawatasalamiana. All the STCM members, please just come over here for the sake of the media, that you may make Fafa happy. All the STCM members who have come, let's come in front, please. We love this man so very much. To serve with somebody, kasisi unaweza feel kukaa na mtu mpaka anazeeka. Nikiona miaka 22 sio mchezo. Is a man I really cherish.
Son. Yeah. Yeah. Bado wanakuja. Thank you. Yes. Amen. Na huyo Pastor Gashie ni mchungaji wetu hapa Kahuro Town. Yeah, ukiingia Kahuro, uliza tu Pastor Gashie, uingie kwake ukunywe chai ndio upande gari. Amen. Singetaka waseme jambo lolote kwa ajili ya muda, na Bwana wabariki. This is the team ambao wameona ni vyema aje asimame na Elder Peter Kamande. Na kitambo turudi tuketi. I have a friend who is ever with me. Mahali tu kanisa hili linaenda mahali sana sana kitu kikigusa director. I want to bring my friend to join this team, Director Audi, just to say hi to us. Thank you, sir. Let me respect him just for a second. Yes, praise God. My name is Roger Saudi, and I've come from Nairobi. Daina is a friend of mine. We went to school together, and we are also working towards humanitarian. So we are friends, and we are working together in the benefit of the community. God bless you, and we are so glad to be here. Thank you. Amen. Kasisi, sikia tu sauti of my pastor. Bwana Yesu asifiwe. I'm Dennis Obonyo. She's Mary Obonyo. She's my wife, and we love the Lord. Thank you so much, watu wa Kaharo. Yeah. For such a wonderful, wonderful, warm welcome. I feel part of here, and you cannot take me out of here. I am with you, and I pray to be with you. Thank you so much, Kasisi, kutuheshimu. Thank you. Let's appreciate our bishop na pastor, ambao wameandamana naye na kikundi cha watu wengi kama vile mmewaona kutoka Sanctuary of Truth. Tabernacle kama nimeipata vizuri. Now, tukiri na andu angi turatungatwo hamwe nao, the church elders present, mahali walipo pengine wanaweza kusimama. Wazee wa kanisa mahali mko, we have several of them. Kuna wao hapa, pale kuna wengine ninaona, na mwingine pale. So let's appreciate wote kwa jumla kwa sababu ya kukuja. Lakini kuna mchungaji ambaye amekuja, na tutampea nafasi kidogo ya kuintroduce wale ambao wameandamana na wao. Lakini tunaye Mama Joki, just where I am. We have Mama Martin with us here. So watasema jina, halafu tuendelee. Mwathani agoshwa. Praise God. Naitwa Jane Muthoni Irongo. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. About 3 years ago, nilikuwa evangelist area hii. Kwa hivyo namjua shosho vizuri. Tulikuwa tunashiriki na yeye. Na hata sasa nimekuja juu ya ile yote tulikuwa tunatenda na yeye na kuongea na yeye. Mungu awabariki. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Bwana asifiwe. Njitagwa Nlea, ni nyendete Mwathani Jesu ni kuhonokia na gutwarana nanie rugendo-ini ruru. Daina aragithia aragiuka kanitha kou ndungataga ndi leader. Na iro nje githomo ndinona handu haheanitwo horo wa church life. Tondu ndungata no andu maria ni magirirwo ni gukorwo haha nigetha andu mathoma makahota kwigerekanagia nake. Koretwo edungata mwihokeku na Mwathani agituteithie nigetha ona ithuĩ tuhota guikara uguo. Ngai amurathime. Thank you so much. Now we have Reverend Ethanson. Ni okite onake kurugama hamwe na family ino na akiakiri na andu ange introduce. So karibu sana mchungaji. Archdeacon na fika wito wa Kaharo na leaders, evangelists na family members na wageni wote, ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
God is good and all the time. I'm Reverend Ethanson Kiuga. Nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa. Na hudumu pahali kunaitwa Muthero, na tumekuja pamoja na washirika wetu kwa sababu yule mtoto wa kwanza wa huyu mama Daina ni mshirika wetu na ni rafiki yetu. Leo nyina wa Daina niwe yatumire toke. Ndukirugame nyina wa Daina tondu twi nawe. Thank you. Tukire kurugama hamwe nake ko haha. Na ni mutumia mwega. Twina evangelist witu itikira urugame wivu andu. Our evangelist is together with us. Thank you. Etagwo Iva John. Twina Lerida na wewe wivu andu tutungataga nake. Twina Lerida ungi wi mwena haria mutungatiri ikarite na wewe wivu andu. Rugama na iguru. Ni muraihu muno no arugamire. Urugamite uguo teguikara thi riu nie kuherithio tondu nie guikarite thi atindi arugamite. A Cristiano aitu twina vice chairman wa parish na wa kanitha Mutheru etagwo Mr. Henry. Twina a Cristiano aitu othe aria tukire itikira ikurugama tukirugame ithuothe. Ni wega muno muno tukire ni tondu wa mutumia uyu ni ndungata ya goro. Maitu Daina riria anoka kwa muiritu uyu wake, history irauga ari wa Kaharo na ari wa Mutheru. Tondu oka Mutheru okaga rucini tene atanyuite cai, agoka kanitha-ini wa Mutheru, agoka tene Kaharo agakiheana ngeithi ona rwimbo ageka atia na akahoya ki agagithie nacio. Riu family bwana Macharia ni ndakuona na aciangi riu mukimenye muri a Kaharo naku na Mutheru riu mukage toria maitu arekaga atia na mwi karibu sana. Mwathani aromurathima na aromwika wega. May God bless you. Thank you. Let's appreciate them once more. People from Mutheru nimekite wega ni guka. I'm also informed at the wife of the Bishop Apindi. Did I get the name right? Oh, unajua maneno mengi majina mengine kama hujayazoea you not pronounce them well. Lakini yako wapi basi? Atupungie mkono. Oh, there you are. Si ungepungia hapa ndio tukuone vizuri. Unajua ukiwa hapo nyuma we may not see you hapa. Si hapa kuna nafasi mzuri. Hapo hivyo. Ongea na hiyo. Naokoka nampenda Yesu. Ongea na hiyo watasikia. Nami nimekuja pia kwa ajili ya familia ya Kamande. Wamekuwa marafiki wa karibu. Nilipopata ripoti nikasema kwamba Biblia inasema tulia na wanaolia. Sasa nikasema acha na mimi nikuje nilie, na nimefika. Naomba Mungu aweze kuwafunga kamba na aweze kuwatia nguvu wote waliokuja, marafiki, mimi usema marafiki, maadui wote. Najua hata kuna wale walikuwa na maadui wa huyu mama. Lakini leo wako kwa sherehe. Kwa hiyo mnakaribishwa wote na Mungu aweze kuwabariki sana. So thank you so much. Thank you. We really appreciate for that. Now, muda umeenda. Simkubali tusikie angalau mistari miwili ya Biblia kabla hatujaita familia tuwaombe. Ndio maana tutasimama basi. Jesu jikalia mutini. This lady loved to sing that hymn. I can tell you, ndugiokire guku rwimbo rwage gwika atia, rwage kuinwo. Riu hane hareheragwo atiriri, ikithia mwiri mazoezi. Wiongerere matuku na undu wa kurugama. Waikara thi ni mekunyiha kaba kurugama maingaingihe. Kaba kurugama meke atia
maigaingĩhe kaba kũrũgama matukũ maigaingĩhe waikara thĩ no mekũnyiha wĩtĩkie kana ũrege nĩ mekũnyiha tondũ mwĩrĩ nĩũrĩremwo nĩ gũthiĩ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. If you want to sing it in English, Jesus keep me near the cross. There is a precious fountain. That is the tune that's the hymn that you can sing if you want. Huh? So Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi. Rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ ndũnengocaga Ngai wakwa ngahurũka mũrĩa wa rũĩ ndebebekaga mũtĩ-inĩ ikanjoya naguo thĩri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra mũtĩ-inĩ ũnengocaga Ngai wakwa ngorwe kahurũka mũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo mũtĩ-inĩ ndũnengocaga Ngai wakwa nginya ngorwe kahurũka mũrĩa wa rũĩ ndĩetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ mũtĩ-inĩ ndũnengocaga Ngai wakwa nginya ngorwe kahurũka mũrĩa wa rũĩ. Now we can get seated. Ũngĩkorwo wĩna handũ ũngĩikara, then we just believe and pray. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tukwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ muoyo, ũgatũhe tha cia ng'endo Mwathani kuma kũrĩa tumire na ũgatũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũgĩũka Mwathani gũkũngũĩra mũtũrĩre wa maitũ witũ, wa cũcũ witũ, wa mũrata wa ndungata yaku Daina, ũrĩa Mwathani watũrire mũtũrĩre-inĩ ũyũ na agĩtuĩka kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ndungata ciaku magĩrĩirwo nĩ gũtũra. Na rĩ Mwathani tondũ nĩ woete mũtũrĩre wake, nĩ woete muoyo wake, rĩ Mwathani ithuĩ tũkĩte o kũrĩkĩrĩria wĩra ũcio na ũndũ wa kũhurũkia mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. No nĩ twakũhoya Mwathani atĩ ũhũthĩre mĩeke yothe ya gũtũma atĩ we tũkũmenye tarĩ we Ngai, na nĩkĩo Mwathani twakũhoya ũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ getha Mwathani ũtũmĩrĩrie, ũtũteithie Mwathani kũmenya atĩ ona ithuĩ matukũ maitũ ti maingĩ, na nĩkĩo Mwathani twĩharĩrie nĩ ũndũ wa gũka gwaku, ũgĩtũrathime na ũtwarĩrie rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Sasa kwa wale ambao ni wageni hapa, mimi ni mchungaji Jackson Kamau, mchungaji wa parokia ya Kaharo katika uaskofu huu wa Murang'a South. Our diocese is Murang'a South. Our bishop is the Right Reverend Julius Karano, uria ũgĩendire gũkorwo haha tũrĩ, no nĩ ũndũ wa schedule citangĩhota gũcenjia, agĩtũma his message of condolence to the family of the late Diana. Nĩ ũndũ ũcio the entire family of Diana kindly receive the condolences of the bishop of this diocese, the Right Reverend Julius. Also, the message of condolence from the Reverend Amos Livingstone Kiraka, uria wari parish-inĩ no mbere yakwa na tukiaria nake hwaĩ-inĩ ira, akĩnjĩra ũrĩa atangĩhota gũka nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa me mbere yake ũmũthĩ, no aranjĩra convey message ya condolence kũrĩ family ĩno. So members of this family kindly receive the message from the Reverend Amos Livingstone Kiraka. Also the message
ya Kristiano othe a St. Peter's Kaharo nitukuigua as a family nitwarus one of our pillars. Diana was truly a pillar of the church in many ways. And as a church, we stand here to say that we have lost one of those people who have been so committed to serve the church, even when they are far away from it. And atungata kanitha na njira nyinga. I'm a witness. I have come here to minister to her. And every time I came here, doka haha, ndigiuma muciĩ ũyũ itarĩ na kĩndũ. Rĩu nĩndĩramaka mũno tondũ rĩu ndiũĩ kana nĩndĩrĩũkaga mũno. No nĩngwenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe maitũ ihinda rĩu na agatuĩka kĩonereria kĩega. I would also wish that the family will always let the name of Diana remain in our memories. Sometimes rimwe andũ nĩ mahurukaga na rĩtwa rĩao rĩgathiĩ tarĩ kũriganĩra because you do not see the siblings frequently as you would see mũndũ ũcio ũthiĩte. Nĩ ngũhoya mũno andũ a family ĩno matigetĩkĩre rĩtwa rĩa Diana rĩriganĩre kanitha-inĩ wa Kaharo. Ndirĩ na njĩra ĩrĩa njega ya kũmera rĩngĩtũra, but in their own way no hoe they can be visiting us rĩrĩa mona kamweke na Ngai nĩ arĩ marathimaga magĩka ũguo. Now twagĩũka kũhurũkia Diana, but for those who come from around, they know that we are mourning several people in this village. Tũtigĩtwo nĩ andũ aingĩ. In fact, twĩna mathiko mangĩ merĩ within this week. Within this week, we have 2 other burials. So we are feeling like nĩtũtindĩkĩtwo kona-inĩ mũno. Tũraigua hinya ũgĩthiĩ ũkĩnyihaga. Na rĩmwe ta mũndũ nĩ ũkinyaga to a point ũkaigua you are almost breaking down. Rĩmwe ta mũndũ no ũigue nĩ ta hatarĩ hinya ũngĩ ũtigarĩte rĩu. You are just about to break down. But I want to tell you, there is hope even at that point. We read from Job chapter 19, and we read verses 21 through to verses 29. And allow me just to speak a few things in regard to verse 25. Ayubu nĩ tũmũĩ ũrĩa atũrire mũtũrĩre wake etigĩrĩte Ngai na agĩtũra mũtũrĩre wa kwĩheane kwĩ Ngai wake mũno mũno mũno. Na nĩ arĩ na indo nyingĩ. The record is there in chapter 1 and even chapter 2 of the book that gives a background and the history of Job and his family. No o mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga, Ayubu akĩambĩrĩria kũgĩa na mathĩna mamũkorire o hĩndĩ ĩmwe. Ciana ciake ikahurũka, indo ciake igathira, nginya gũkinya hĩndĩ mwĩrĩ wake onaguo ũkĩgĩa na mathĩna. Na akĩhana ta mũndũ ũikarĩte handũ ahingĩrĩtwo tondũ ndangĩhota gũthiĩ na ndangĩhota gũtukana na andũ arĩa angĩ. Andũ magathiaga kũmuona handũ arĩ confined. And I want to tell you, it is very, very difficult. When you are confined somewhere, you cannot be able to move freely as you would wish. But thank God that Job knew his God. There is a story, karugano kaheanĩtwo nĩ Dr. L. Moody, ka mũtumia ũmwe warĩ mũkristiano mwega. Na mũtumia ũcio o hĩndĩ ciothe wathiĩ kũmuona nĩ akoragwo na gĩthithi gĩkenu. Na nĩ onaga maũndũ na muonera wa atĩ nĩ megũcenjia magĩre
things will get better. No thina ũmwe nĩ atĩ nĩ arwarĩte na ndahotaga kuma harĩa arĩ. Ũguo ikaraga o handũ ategũthiĩ. No andũ ao rĩ nĩ mamũigĩte handũ hega tondũ nyũmba ĩrĩa mũtumia ũcio ikaraga yarĩ ngoroba ya gatano. Can imagine ngoroba ya gatano. Na thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ũkĩambata ngoroba-inĩ icio gũtiarĩ na lift. Ũguo ũkwambatĩra ngathĩ-inĩ. Na mũthenya ũmwe mũrata wa mũtumia ũcio akĩenda gũthiĩ kũmuona. Na agĩkua mũrata ũngĩ onake wake nĩgetha makone mũrata wao ũrwarĩte. No rĩrĩa mambataga ngathĩ cia nyũmba ĩyo makona nyũmba ĩyo ĩtarĩ njega. Ũrĩa igĩtwo rĩ ti njega. Ũguo makĩambata mũrata ũyũ ũrehirwo nĩ aroiga atĩrĩrĩ makĩambata ũguo no kaĩ nyũmba ĩno ĩkĩhana atĩa. Nake mũrata ũyũ thire kuona mũrata wake akoiga atĩrĩrĩ kũrĩa tũrathiĩ rĩ kũu nĩ kwega. It is better up there. That was the message. It is better up there. O mambata floor makona kaũndũ gatoima kega. What about this? But a friend would say it is better up there. So they kept climbing. Magikara makiambataga stairs. Magĩthiĩ magĩkora kũrĩa mũtumia ũcio aikaraga. What surprised them is the beauty of the room. Na floor ya mũtumia ũcio aikaraga yarĩ thondeke mũno. Ũramba gatũngwo nĩ mahũa haha mũromo-inĩ. Gatũngwo nĩ tũndũ tũragũkenia. Ĩgakorwo ĩthondeketwo na mũthondekere mwega mũno. Nginya mũtumia ũyũ wa complainaga atĩ kũrĩa magera nĩ kũũru mũno. Akiona surely things are better up there. Kiona nĩ kwega mũno. Ona congratulate andũ a family ĩyo nĩ ũndũ wa ũguo maigĩte mũtumia ũcio wega. No rĩrĩ makĩmũkora makorĩa mũtumia ũracimaira na mũkenu mũno. Mũtumia ũraria mũno, ũrakenera Ngai wake, ũramũgoca mũno. Na makĩarangia akĩmwĩra nĩ atanyaga gũthiĩ kũndũ kwega gũkĩra kũu aikaraga. Nĩ atanyaga gũthiĩ kuona kũndũ gĩikaro kĩharĩirio gĩake nĩ Ngai na atĩ nĩ kĩega ona gũkĩra kĩu arĩ. Ona agĩkĩra hinya it is better up there. Brothers and sisters in the Lord, Ayubu arĩtie ciugo akoiga atĩrĩrĩ, I know that my Redeemer lives. I know that my Redeemer lives. And that in the end he will stand upon this earth. Nĩnjũĩ atĩ mũngũrie muoyo na atĩ nĩ akarũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ. Ona ingĩkorwo ndĩ mũritũhĩre mũno nĩ mũtũrĩre wakwa rĩ na ngaigua mwĩrĩ wakwa ũthĩnĩtie mũno rĩ, I know that I will see God. Ayubu akiuga nĩnjũĩ nĩngona Ngai. So what is the secret of this confidence that Job has? Nĩkĩ Ayubu ekuoneka akiuga na ũmĩrĩru mũnene ũguo atĩ nĩnjũĩ? Na ithuĩ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ũĩ nĩ kama na ũkamenya hatarĩ nganja nĩguo gatariĩ. Ona ũngĩtinda ũkĩrwo gacenjio ndũngĩtĩkĩra gacenjio tondũ nĩ ũĩ atĩ ũguo nĩguo gũtariĩ. You better die for that truth that you know rather than changing it. So Job says, I know that my Redeemer lives. That is quite strong for Job to say this in the circumstances that he was in. No kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra kangĩtũma uge ta Ayubu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio kwĩ Ngai ũrĩa wa ma. When you have faith in the living God. Rĩrĩa wĩna wĩtĩkio rĩ he maũndũ ũrĩhotaga gwĩka
na andũ arĩa matarĩ na wĩtĩkio makaremwo. Ayubu gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake ikuĩte, hĩndĩ ĩrĩa indo ciake ithirĩte, hĩndĩ ĩrĩa acambĩtio na maũndũ makoneka ta maharaganĩte. At that point of breaking, Job says, I know that my Redeemer lives. Wata ũkorwo thiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku, ũrarigwo atĩrĩrĩ, no kũrĩ Ngai kweli? Angĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ mangorete, Ngai wakwa no aranjigua kweli na nĩguo hoire? Ngai wakwa no aranjĩciria wega na nĩguo ndĩheanire? Ona hĩndĩ ĩyo kũhana ũguo-rĩ, ũngĩkorwo wĩna wĩtĩkio na Ngai waku wega, no ũriuga atĩ nĩ njũĩ mũngũri arĩ o muoyo. Ona angĩkorwo mathĩna maya mothe nĩ mangorete, ona angĩkorwo ũritũ ũyũ wothe ndĩ naguo, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũngĩhota kũndeithia. Ayubu akĩmenya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩrĩa wĩtĩkio wagĩũka, nĩ ũhotaga gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka mathĩna, no kona mũico mwega gũkĩra maũndũ marĩa wĩ namo hĩndĩ ĩyo. When there is faith, you are able to see beyond your current situation and circumstances. Na rĩmwe tũthĩnĩkaga nĩ tondũ wa kũrora maũndũ ũrĩa matariĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩmwe tũragwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa kuona o kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie, tũkaga kuona makĩria ma maũndũ macio twĩ namo. Tuona o hau tũrĩ-rĩ, tũgakĩona maũndũ me mathũku na tũkona Ngai ekũraihu na ithuĩ. Secondly, wĩtĩkio nĩ ũtũteithagia kũhota gũikara tũgĩthiaga, tondũ nĩ tuonaga mũtũrĩre na muonere ũngĩ mwerũ. Nĩ tuonaga mũtũrĩre na njĩra ya atĩ nĩ ũgũcenjia. Rĩrĩa ingĩona mathĩna maingĩ na njage kuona magĩthira, na njage kuona ta kwĩna ũndũ ũngĩ mwega ũgoka, no ngue ngoro. No rĩrĩa ingĩona mũtũrĩre na njĩra ya atĩ maũndũ nĩ megũcenjia, na atĩ nĩ gũkwagĩra, na atĩ nĩ gũkũgĩrĩria na ũndũ ũngĩ mwega gũkĩra ũrĩa wĩkuo, hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩhota gũikara nyũmĩrĩirie na njage kũrwo nĩ hinya. Ayubu nĩ aikarire akĩmenyaga things will change. Nĩ aikarire akĩmenyaga maũndũ nĩ magarũrũka magatuĩka mangĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti wa gwĩka ũguo. Ũndũ wa kerĩ wa gũgũteithia ugage ta Ayubu, atĩ nĩ ũĩ mũgũkũria muoyo, nĩ ũrĩa we wĩheanĩte kwĩ Ngai ũcio ũraria ũhoro wake. Hena mwaria waria haha oiga, rĩmwe andũ nĩ mahonokaga, no gakona rĩtwa tu, no kanua koigaga atĩ nĩ ndahonokire. But the actions that speak louder than words are saying a different thing. Rĩrĩa mũndũ aheanĩte kwĩ Ngai, rĩrĩa wĩhothete kwĩ Ngai waku wega, hĩndĩ ĩyo no ũhote kuga nĩ njũĩ atĩ mũngũrie muoyo. No ũhote kuga atĩ Ngai wakwa nĩ agathamaka rĩngĩ. No ũhote kuga atĩ maũndũ maya mahũthũ ndĩrathĩnio namo no ma kahinda kanini, nĩ tondũ nĩ ũĩ ũrĩa Ngai waku agũtanyĩire, nĩ ũĩ maũndũ marĩa Ngai waku aragũthondekera atĩ nĩ mega. Andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ maikarĩte na maitũ wao ihinda. Niĩ ngĩũka gũkũ last year ndamũkorire o gũkũ mũciĩ, nĩkuo ndĩrokaga kũmũtungatĩra, na ndĩrakoraga mũtumia ũgũkena mũno. Ndatonya harĩa nĩ agũkũhe rũgano rũnene na kuonia mbica mbica harĩa. Kuona mũndũ ũrĩa wĩ harĩa, ũcio harĩa mũico, akũhe karũgano hau, rĩu ũcio mariganĩtie nake, akũhe karũgano, rĩu no mũhaka ũthikirie karũgano kau, ũcoke ũkĩmũhe gĩathĩ kana ũmũtungate kũringana na ũrĩa ũgũkĩte. Ona hĩndĩ we hatĩka-inĩ ũguo-rĩ, ũkona mũndũ wĩna kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra.
nĩ areheanĩte kwĩ Ngai wake wega. Na mũndũ aheanĩte kwĩ Ngai wake ona kwĩna ũritũ nĩ arĩ gĩkeno aiguaga. Diana was that kind of a woman. Mũndũ ũkwĩheana kwĩ Ngai na njĩra ya kwĩheana atarĩ ũndũ atigia na agatungatagĩra Ngai na ũhoti ũrĩa wothe enaguo. Finally, no ũhote kuga nĩ njũĩ mũngũria muoyo ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũbango ũrĩa Ngai akũbangagĩra na meciria marĩa agwĩciragia namo atĩ nĩ mega. Ũngĩrora maũndũ na muonere wa atĩ matikwagĩra, ndoiga atĩ no ũkũrwo nĩ hinya. No nĩ tũĩ Ngai akĩaria oigĩte atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa andũ arĩa menda Ngai-rĩ, maũndũ mothe nĩ marutaga wĩra hamwe na makarehe kĩrathimo kũrĩ andũ acio. All things worketh for good. So Job knew that even the challenges that he's going through will still work for his good. And true to the belief, Ayubu rĩrĩa arĩ mũthĩnĩku mũno na akona ũhoro wake tothirĩte, ona mũtumia wake agakua ngoro na akaga kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rũgano rwa Ayubu nĩ tuonaga maandĩko magĩtwĩra atĩ o kĩndũ akĩrĩhwo na kĩngĩ. Akwarĩ na ngamĩra 5 igĩtuĩka 10. Akwarĩ na mbũri 20 igĩtuĩka 40. O kĩrĩa kĩndũ arĩ nakĩo akarĩhwo na kĩngĩ. What other good formula ĩngĩahũthĩrirwo nĩ Mwathani ya kũmultiply indo cia Ayubu except hi kwamba gũthira toguo ciathirĩte? Ko ciarĩ o muoyo-rĩ, the rate of production perhaps will not be as much as it was rĩrĩa ciathirĩte. And therefore, na ũndũ wa indo cia Ayubu gũthira na gũikare na thĩna, that situation worked for his good. Arekereria mũndũ mũrathime gũkĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Ciana ciake-rĩ, ona ciakuĩte-rĩ, Mwathani agĩciriũkia. It worked for his good. No nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ macio ũragerera ũrĩa mahana, Ngai nĩ amoĩ na aratanya kũmahũthĩra nĩgetha athondeke mũtũrĩre waku wagĩre gũkĩra ũrĩa ũhana ihinda rĩrĩ. God is planning to use whatever situation, whatever circumstance to make your life more better than it is now. But it is only for those who know who their God is. Job said, I know my Redeemer lives. And therefore, andũ arĩa othe moĩ atĩ mũkũri wao e muoyo no maikaraga mena hinya ona kwĩna ũritũ. No nyende kũrathĩra andũ a family ĩno, ona hĩndĩ ĩno matigĩtwo nĩ maitũ wao, their Redeemer lives. Na no ekũmateithia gũkinyũkia na kũgĩa na hinya. Their end will be better than their beginning. Ngai no arĩ mateithia na manyitĩrĩre na mahotanĩre na matungate na makinyĩrie wega wake na atuĩke mũmarĩithia rĩu ona thutha ũyũ. Tondũ-rĩ, ndĩra mehokete Jehova matiũragwo nĩ hinya. Mahana kĩrĩma gĩa Zayuni ũrĩa gĩa gũtũũra tene na tene, nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ingĩ nyingĩ. Ningĩ hinya wa Jehova nĩ ũtũũraga kuo. No taguo thaburi ĩtwĩraga andũ arĩa mehokete Jehova nĩ magatũũra. Therefore, andũ a family ĩno, continue trusting in the Lord. You be like Mount Zion. You live forever because God will live in you. Twehoka Ngai ona gĩkuũ gĩtingĩtũruta he Mwathani. Paulo akĩarĩria andũ a Roma nĩ ekuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtũtigithũkania na wendo wa Kristo Jesu ũrĩa twendete naguo. Ona angĩkorwo nĩ kũnyarirĩka kana nĩ ruo kana nĩ kuona thĩna kana nĩ kũũragwo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũtigithania na wendo wa Kristo Jesu. Nĩ ũndũ ũcio Ngai arogĩtũteithia ithuothe kũmenya rĩrĩa mũkũri witũ e muoyo na ithuĩ tũkamũmenya, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena ona angĩkorwo kwĩna gĩkuũ. Tondũ rĩrĩa Jesu agoka-rĩ,
maitu hamwe na ithuĩ arĩa tũmwĩhokete Mwathani nĩ tũgacoka kuonana hĩndĩ ĩngĩ. May the Lord bless you. May the Lord do you good. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania atĩ nĩ ũtũũraga muoyo na nĩ wĩkagĩra muoyo andũ arĩa othe makwĩhokaga na andũ arĩa othe Mwathani metĩkagia atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũũraga. Ĩtĩkĩra Mwathani gwĩkĩra hinya ona kĩrĩgĩrĩro gĩaku thĩinĩ wa andũ a mũciĩ ũyũ, nĩgetha rĩu matigĩtwo nĩ maitũ wao Mwathani mone gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho. Twamambararia moko-inĩ maku, ona ithuĩ tweheana ho ũtũrathime, no tũtongorie ũgĩtũtungatagĩra o nginya rĩrĩa Mwathani ũgatũkinya ũthamaki-inĩ waku ũtathiraga. Tũrahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. No tũrathiĩ na rĩu nĩ thaa 8. Tũkwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ egũtũteithia. In the next 1 hour we shall be done, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mũno mũno. No as a way of thanking God nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo Daina araikarire muoyo, ningĩ nĩ ũndũ wa kuoya mũhano mwega wake, we need to emulate her for her devotion to serve God. We're just giving thanks to God in terms of an offering, a donation, nigetha tukumie rĩtwa rĩa Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũguo ithe wa Kariũki na timu ya atumia Mothers Union, tondũ ũyũ ũkĩhurũkĩte nĩ mũme wa Mothers Union, na makĩria acio mena uniform nĩo tũngĩhota kũmenya harĩa hothe marĩ. Tikirai gũka atumia acio ethethĩ, atumia ethethĩ a matha ĩrĩa tũtikanogia arĩa akũrũ, tondũ rĩu acio akũrũ tũngĩmanogia tũtĩa magĩthiũrũrũka haha rĩ, tũkũmanogia mũno. Ũguo rĩu anyina wa Ithĩra, anyina wa Kamau ona akorwo no maitũ na akĩrĩ o mũkũrũ, twĩtĩkĩre gũka haha nĩgetha tũhonokie mahinda, nĩgetha tũheane iheo citũ. So I'm kindly asking and requesting you, if you want to honor God with your offering, with your gift and your donation, kindly prepare it. If you believe that God blesses those that gives, fine, this is the time. If you believe in a blessing out of giving, then you have to receive it in a short while once you do it. Nĩtũkire ithe wa Kariũki, ini tikio twetereire, nĩ inyuĩ twetereire rĩu. So itũngĩũka na haha nĩ wega atũke atumia matana, atumia tana, no erĩ, ini tũrĩa harĩa ciondo ci harĩa he Bwana George nĩho irĩ. Margaret ũthire kũ? Kwĩndĩ Margaret ekũhete mweka wa rwĩmbo no rĩtwa ndarĩ ho, then we move on to another one. He mũndũ ngwĩrĩtwo atĩ nĩ kũina rwĩmbo wa family ĩno. Paris, yes. Paris, I was told Paris Ken. Si kuna Paris Ken? Yes. So Paris Ken yakĩinaga rĩ, nĩguo tũraheana iheo icio citũ. Nĩguo tũraheana iheo icio citũ. No twambĩrĩrie, mwambĩrĩrie na haha, no ũngĩ no ambĩrĩrie haha tũrĩ, ũngĩ no ambĩrĩrie haha, ũngĩ athiĩ harĩa mũgũnda, no ũngĩ bara. So Paris Ken, umekuja. Yes. Yes, keep going, keep going. Mũrĩega inyuothe atungatĩri ha kanitha na inyuothe mũkĩte gũkũ gũtũmĩrĩria, twamũcokeria ngatho. Na niĩ njĩtagwo Paris Nyambura, nĩ niĩ mwana ũrĩa mũnini gũkũ, na nĩ ngũina rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa kũũmĩrĩria arĩa matigĩtwo ta ithuĩ, tũkamenya atĩ ona tũkĩrĩraga nĩ tondũ wa mami witũ, tũkauga ta Daudi ũrĩa waugire atĩ nĩ amenyete mwana ũcio kũrĩa arĩkĩtie gũthiĩ, we nĩwe ũkamũkora ndagacoka na thutha. Na ithuĩ ona mwona tũkĩrĩra, menyai nĩ tũrarĩra no guũria ũcio. Rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ rwakwa, ndĩ mũini mwerũ, nĩ nyambĩtie kũina,
na nĩ nyonekaga kũrĩa YouTube njĩtagwo Paris Ken. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũnyona kuo, nĩ rũgũkorwo rũkiuma o na ihenya, no hakĩrĩ na ingĩ.
Let's appreciate Paris. Tuma appreciate hindi ginigetha turikiririe. So riu andu a family ni hindi tukwenda kumuheka mweke kanini rĩrĩa marathoma tributes. Those who are reading the tributes, kindly come and do the tributes. Then after the tributes, we shall pray for the whole of this family. Na thutha ũcio, a vote of thanks from Elijah, and finally we take the body harĩa hathondeketwo. So those who are reading the tributes, where are you? Aha, wale ambao wanasoma. Yes, you are one of them. So ikamoke othe haha wale ambao wanasoma tributes, tafadhali kujeni hapa nyinyi nyote, so that you read one after the other according to the order that you have selected. Mukisoma tunamalizia na familia yote kujumuika tuwaombe. So there are only two. Fine, no problem. Just read. Tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naitwa Silas Gitau, ndio wa 6 hapa. Mimi ni mtoto wa Daina Wanjiku, namba 6. Kama rafiki wa Daina Wanjiku alivyotaja hapo mbeleni, mama yetu alikuwa yuko tayari kupumzika. Kwa hivyo hatupo hapa kwa majonzi, ila ni kusherehekea maisha yake. Kwa sababu yeye mwenyewe alituaga hata siku moja kabla afe, alituita na akatuambia yeye siku zake zimefika, na akatuambia tuachwe na amani na umoja. Ningependa kutoa tribute yangu kwake, na ninaomba niongee kwa Kikuyu kwa sababu ni kama nitakuwa namuongelesha yeye Daina Wanjiku, mama yetu mpendwa. Mami Daina Wanjiku, ni gatho muthenya wa muthi gugucokeria na ciana ciaku ciothe aria mandumite ngwire atiriri, wendo uria watubundithirie guikaraga naguo, ugituonia tuture twendanite, ona mahinda maria urahurukaga no guo ratwirire ati tutikanage kwendana na guikaraga tukiroranaga mahinda-ini mothe. No wacokire ugituonia kindu gitagwo discipline, ugitwira no nginya ona hindi ria ukwaria na mundu mukuru gugukira ukamuhe gitio, ndukanete muthuri kana mutumia mukuru gugukira ritwa riake, no ukamwitaga ithe wa ng'ania kana nyina wa ng'ania. Niturumiti ogwo maimi itu na nituguthi nambe na kurumia ona riu utariho, ni tondu utarani ucio waku ni utuonete ni mwega, ni watuonirie kuruta wira na kio. Mami witu ingiokire na kindu ni wanjuragia ndutite ku, na ndakwira ndagana ta guhinda ndirahota gutariria wega, ukanyita guoko ukanjira tuthie nginya hau ndutire, ni tondu ungiendire mundu ungiia kana ona mundu ungiria kindu atanogeire. Ni wega mami, ni tondu ogwo watuonirie, ni twagucokeria ngatho ithuothe twi hamwe. Undu ungi watuonirie ni guikaraga maisha maria tungitana githungu simple life, ugitwira atiriri mutikaraihagirirĩa andu muno, undu ungigakinya handu ugie mbia ukamenyaga andu nio mangiguteithia rucio ria wina thina. Ndungiendire mundu agicuka mundu ungi ona kwaria uru wake, no watwiraga atiriri tahe nyina kana ithe wa ng'ania gitio. Na undu ucio ni ututeithitie muturire-ini, ni tondu ona aria methi witu ni mahota gutukinyira, ona aria me iguru witu tukahota kumakinyira ni undu wa kwinyihia kuu watuonirie. Undu ucio ungi watuonirie ni kugia na ucamba kana urume, ni tondu ndwendete mundu wari guoya. Ingiathire hurwo na hau bara ni wanyitaga guoko tugathie nginya kuu ukanjira uyu ni wo kuhurire na thi uyu ti munini gukira ngwenda kuhure ngionaga.
na ndahurwo ndokaga ngahurwo mbara nene muno reke ndimwire tondu endaga mundu kota kwiyumiriria aria akuru gukira ndukamasogothe no aria anini gukira ri nao matigahote gukuhura nigetha akuragia atiriri urigeraga ku ugithie nduka kana cukuru ungikorwo wikiguoya riu mami undu ucio ni unyumiriirie niki hotete gutura ona ithuothe tuhotete gutura kuria tuturaga ni tondu ni tuikaraga tuwi atiriri ndungitura wina guoya ni ukwaga gwa kugeraga ni uriagaga gwa guikara tondu ugutura ikagio ciara maitho mami witu ni uturerete na njirire yothe muciari angirera mwana wake nigetha agatura umiriirie na akahota guikarania na andu undu ucio ungi mami witu waturi twaikaraga na thayu na njira ya kuhanagira twathi twacogothwo ri ona turuwe na kuu ri na aria marika maitu uria ciana irwaga ri watwiraga atiriri ucio kuhurire ri muohere nigetha kugie thayu ni wendete thayu na nikio mami witu andu aya othe meguku ni tondu marari thayu nawe ona aria mokite tarata itu ni tondu ni tuhote guitikarania na thayu nao mami ni wega ni tondu woreri waku mwega wa muico ngukwira atiri mami witu Daina Wanjiku ni tugutura tukuririkanaga ni tulikumisaga muno kwa Kiswahili ni kwamba tutakukumbuka sana mama yetu tutakumisi sana kwa sababu tulikuwa tumekuzoea lakini kuanzia leo bwana mama yetu tunajua kwamba haujaenda mahali pabaya ni kwa sababu umetulea ukituonyesha njia ni hii na siku hii ya mwisho kama ulipokuwa tayari kuondoka ulipotuita na ukatuambia unaondoka ulituonyesha njia ni hii na njia ya uzima ni hii kwa hivyo tunakuahidi siku ya leo sisi kama wanao kwamba tutafuata njia hiyo na ya kumwamini Yesu kwa sababu umetuonyesha kwamba ni karibu na Yesu ndio tutapata wokovu na amani na tunakuhakikishia kwamba tutaishi maisha hayo ya kumwogopa Mungu na tutaonana tena huko ambapo umetutangulia. May you rest in peace our mom. Habari. Kwa majina naitwa Fiona Wanjiku Gitao. I'm the granddaughter. Nitawasomea tribute from the grandchildren. Our grandma was a special lady, and the loss of her is felt deeply by many, even though she lived a full life. The love of a grandma is unique. God must have given grandmothers to us to liven up our lives, to make our lives more complete, to make us well-rounded and better human beings. She played a big part in our childhood, and I remember so many times sitting in her kitchen and tasting the dishes she prepared with so much love. She taught us a lot about love and meaning of family. We still can't believe our lovely grandma was taken away from us. We will miss her, but her spirit and strength lives on in each of us and in the lives that she touched. We love you, Grandma. We thank you for your love, sacrifices, concern and care and everything you have done for us. We will forever be grateful and thankful. We know you're in a much better place. May your soul rest in peace, forever in our hearts. Your grandchildren, thank you. Habari zenyu. Kwa majina naitwa Praise Nyokabi and I'll read the tribute on behalf of the great grandchildren. So I am Praise Nyokabi, the first great grandchild to our beloved Maito. I thank you all for being here today. It's indeed a pleasure to see that so many people loved and cared for our Maito. Our Maito was one special lady, and the loss of her is felt deeply by many. We still can't believe that our lovely Maito was taken away from us, but what we all know is that she is at a better place. All the memories we shared with you as your great-grandchildren will always remain fresh in our minds. I still remember last month the place that you gave me and told me it was your last gift to me. I innocently took it, and I treasure this gift, Maito, though I really need the Holy Spirit to
to me the meaning. I'm wondering what it signifies, that my plate will always be full to feed many. May God help me understand the hard task ahead of me. We will really miss you, my toe. Rest in peace, my toe. We love you so much until we see each other again on that beautiful show. Your great grandchildren. So let's appreciate andũ acio mathoma tribute na njĩra nene tondũ nĩmeyũmĩrĩria na mateithio nĩ Mwathani. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau twakinya. Ũngĩona mbura ĩkiura nĩ kuuga ũhoro ũcio nĩ mwega, mũrathime, nĩ kuuga nĩ mwega. So ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera andũ a family, and nĩ ũndũ waguo kũraura, ingĩenda maĩko handũ mataraurĩrwo, handũ matekurĩrwo. I don't know which is the best place, whether it is inside there or where we are now or inside there. Yes. So nitauliza watu wa familia wote wajumuike pale ndio tuweze kuwakabidhi mikononi mwa Mungu wakati huu, kabla hatujapokea vote of thanks. Tuwaombe na tutabarikiwa na Mungu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ni salama. Mungu mwenye enzi, Mungu mtakatifu, Mungu muweza yote, Mungu ajuae siku yetu ulimwengu huu, Mungu achunguzae mioyo yetu na kuyasoma yaliyomo ndani. Ninakupa heshima, adhama na utukufu wote. Baba, tunaelekea kuondoka, wachache mno watabaki kwenye boma hili. Na wakati huo sisi tuwaondoka, tunaomba amani yako isiyo na kifani,
ukibaki na jamii hili, uwafariji, uwatunze, uwalinde, na chochote shosho alikuwa akifanya, wewe ndio Mungu ajazae pengo. Jaza hilo pengo na sifa zikurudie. Amani yako iwatoshe na itutoshe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Amen. Besa ndaka mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa iheo iria twaheane in the memory of the late Diana. We pray that, Lord, you may receive them and bless them. Even the work that, Lord, they shall be used in, may it glorify your holy name. Through Jesus Christ our Lord we pray. Amen. Amen. Sasa nafasi hii ni ya mundu uria uracokia ngatho etikire oe kamweke nigetha acokia ngatho tucoke twihariririe gutwara mwiri uyu haria uthondekeirwo. So Elijah, yes. Asanti. Bwana asifiwe. Popote ulipo, wacha tuseme Bwana asifiwe, maana Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Hata ingawa wakati huu tuna huzuni na tuna majonzi, tunakubali na tunaamini ya kwamba hata wakati huu Mungu ni mwema. Maana mama yetu ambaye ametuacha, tunajua amepona. Ameweza kupona. Kwa hivyo hakuna siku nyingine ambayo ataweza kuwa akisikia ule uchungu ambao amekuwa akiusikia. Tunajua ako nyumbani na mahali ameenda, hata sisi siku ikifika, hata sisi tutaweza kuenda kule. Ningetaka kuchukua fursa hii, sijui ni neno lipi ambalo ninaweza kulitumia, lakini kabla sijasema ama kushukuru, ningetaka mama yote ambaye ako katika hiki kikao aweze kupiga makofi, alafu ndio niwaambie ni kwa nini. Hayo makofi utakayopiga, yapige vizuri, maana wewe mwenyewe ndio unayejipigia makofi. Haya, asante, hiyo ni tosha. Hapa ambapo nimesimama, ningetaka encourage every woman ya kwamba that it is very possible. Hawa wanaume wote ama hii jamii yote ambao umeiona ikiwa imesimama katika hiki kikao, tumefanywa vile tulivyo na tumeandaliwa vile tulivyo na huyu mama. Kwa hivyo ametenda na ametenda kazi ya maana. Kwa hivyo hata wewe mama unaweza badilisha mtu, unaweza badilisha huyo kijana, unaweza badilisha huyo msichana. Sawa. Haya ni sawa. Kwa hivyo ninajaribu kusema ya kwamba wamama msije mkajidharau. Hata wakati unapojipata mambo ni magumu, labda saa zingine hauna bwana, ama saa zingine bwana hapatikani pale nyumbani, kubali kuchukua lile jukumu, na ukiwa na Mungu unaweza tenda maajabu na unaweza tenda makuu. Mhubiri amehubiri na akasema vizuri sana ya kwamba tunastuliwa na the situation that we are going through at that moment. But what I can say is that ya kwamba ukiwa na Mungu it is very possible, na yale ambayo yanaonekana kama hayawezekani yanawezekana ikiwa tulilewa na huyu mama. I call her a hero. Mimi nimemuona akinilea na akitulea tukiwa wengine, akiwa single-handedly, even though we had a dad. She ensured that hakuna mtoto ambaye ako na kirema mahali popote pale kwa ajili ya vita ya ile ambayo alienda kufanya. Na hata wakati tumetoka kwa hili boma na tukaelekea mahali kila mtu ameweza kuelekea, tumekaa kwa amani na watu wote. Na ndio maana siku ya leo kuko na huu mkusanyiko, maana mkusanyiko umekuwa kwa ajili ya upendo ambao mmekuwa nao kutuhusu. Haya, hiyo ingine ningetaka kusema ya kwamba hata ingawa uchungu ni mkubwa wa kupoteza mama, tumeuona mkono wa Bwana na tumewashukuru zaidi. Sitaweza kushukuru na kila mmoja, na ile jambo ambalo limenifanya nitumie lugha ya Kiswahili ni sababu nikitizama hapo ninaona niko na watu ambao wametoka Kisumu,
Nikiwa hapa ninaona niko na watu ambao wametoka Makueni. Nikiwa hapa ninaona niko na watu wametoka Meru. Nikiwa hapa ninaona niko na watu ambao wametoka Nakuru. Kwa hivyo na sehemu zingine zile ambazo sijaweza kutaja, niko na watu wametoka Vihiga County. Kwa hivyo huo wote ni kwa ajili ya upendo na upendo wa ajabu. Huu mzigo ni mzigo mzito. Lakini hata ingawa mzigo ni mzito, mumeweza kutufariji na ule uchungu ambao tumekuwa tukiupitia, hata ingawa hauwezi kuisha kwa siku moja, ukaweza kupungua. Wakati niliona mamangu, nikamuona akiwa amelala, singeamini, na mpaka wa sasa nitaamini kweli nikiona tumemzika. Sababu sio jambo rahisi ya kwamba umekuwa na ule mzazi amekulea na amekufanya, amekumold. Watu wa hii village, they are witness ya kwamba we had enough discipline. Hakuna shamba ya mtu tumeingia tukaiba kitu, hakuna kuku ya mtu tumeiba kwa the whole of this village sababu ya huyo mama. Maana angekuona ukiwa umekuja na kitu kwa hili boma, angekurudisha pale na uende ukaombe msamaha na uambie ni kwa nini umechukua kitu bila ruhusa. That's why I recognize her and I call her a hero. So nimefurahi na nimesema Mungu awatendee maajabu, awatendee makuu. Huenda ukawa umepatwa na ajabu na labda mimi usinipate, ama upate ndugu yangu, ama upate dada yangu. Ni ombi langu ya kwamba Mungu asimamishe mtu kwenye hilo pengo kwa ajili ya yale ambayo mumeweza kututendea siku ya leo. Hatuwezi lipa sababu ni wengi ambao wametenda mengi. Ni wengi ambao wametenda mengi. Tumeona msaada, tumeona maajabu, tumeona mambo makuu ambayo yameweza kutushinda. Sio mimi mwenyewe, bali ni sisi kama familia. Sitaweza kupitisha pale kwa ajili ya muda. Nitakubali maana ninaweza sema na niseme, nikikaa chini niambiwe niseme kuhusu mama yangu. Nitasema na nitasema bila ya kuchoka, maana ikiwa nimepoteza mtu, bila shaka nimepoteza mtu ambaye nilimpenda na nikampenda kwa upendo wa ajabu. Tukitoka katika hiki kikao, watu wasiweze tu kuondoka tu vile, maana kuna kitu ambacho kimeandaliwa. Watu wataweza kupatiwa na waweze kukula, na watu wote wataweza tu kukula wakiwa hapa, ila tu wachungaji watakulia pale chini. Kuna mahali ambapo wameandaliwa, wataweza kukusanyika pale na waweze kupata kitu ya kukula. Asanteni. Thank you. Let's appreciate Elijah, Elijah. But on the same spirit, Diana want to say something. Bwana Yesu asifiwe. Najua Shosho ndiye angewaaga. Kwa hivyo mimi ndio nitawaaga kwa niaba ya Shosho, kwa sababu mimi ndio mjukuu wake ambaye niliitwa Diana mara ya kwanza. Baba yangu Elijah amesahau pia kusema in-laws pia tutateremka huko chini, na yangu ni kuwarudishia shukrani. Na kweli kabisa Shosho alijua atakufa. Mimi siku ile nilikuwa hapa, Shosho alinipatia sweet banana na akapatia mtoto wangu Praise sahani, na akatuambia hizo ndio zawadi zake za mwisho akiwa hai. Kwa hivyo mkuje hapa, tumechukua ushukani na Ndongo. Huyu sasa ndio bwana yangu mwenye amebaki. Mchungaji, ukitaka kutembea hapa uwe unatujulisha na Ndongo. Tunakuja tunasimamia Shosho na Babu, maana sisi ndio wakubwa na hii boma haitaanguka. Tutashikana kama vile baba yangu Mashari amesema. Huyu nyanya yetu alitufundisha umoja. Mimi nikikuja nilikuwa naanza kumuitia huko. Hata siku ile alikufa nilikuja na siku ingia hapa. Juu nilishindwa nitaita nani. Juu nilikuwa naanza kuitana huko kwa gate. Na nyanya yangu hajawahi niita jina. Nyanya yangu alikuwa ananiita Garana, kumaanisha namesake. Kwa hivyo tumepotelewa kabisa. Yangu pia ninataka kushukuru media. Unajua ukifanywa vizuri na media ni watu very sensitive. Next time utaomba msaada wakose. Inoro FM walitutangazia Shosho bila malipo yoyote. Mungu awabariki sana. Tungekuwa na head of Inoro Wanjiku Wagetonga leo, lakini akawa na shughuli nyingine ya kikazi. PK Karite yuko hapa, aliongoza asubuhi, nadhani ameenda kutoka Kameme, pia walitutangazia kwa Kameme. Mungu awabariki. Rafiki yangu Wagura Wagethoi kutoka Ukena FM najua kwa hapa, tuta interact baadaye. Wote wamehakikisha kwamba Shosho
amekuwa hero kama vile baba yetu amesema. Mungu awabariki, na mkienda mjue kuna bibi na bwana kwa hii nyumba. Haya, sasa umesikia maneno hayo, ati hata tukiondoka na tukikuja hapa tuwajulishe, sababu boma imesimamiwa vyema. And that is very good of you, Diana and Ndung. Now time has come, we have to move. Rĩrĩa twarĩ twana twendaga teno gĩgatũraiharaihe, gĩtigo twendaga. Rĩu tũtingĩhota kũrũgama, twarũgama time ona tuĩrĩ kĩarĩ, tũtiũĩrĩ kĩarĩ, twahota gũikara haha twĩcirĩtie nĩ gũkĩa, ũgĩcoka kuona no kũratuka. Rĩu no mũhaka tũgĩũke. At this point, the family members now, we requested them now to come. It's their turn. Rĩrĩa mũtuma ngari-inĩ tũhũthĩrire atumia Mothers Union. Now it is the turn of the family members now. It's the very last moment. Anake na athuri a family no arĩa mena kahinya kangĩhota gũtũma makue mwĩrĩ ũyũ. Relatives, andũ arĩa metanĩte na family no, they are close relatives, men. And for the Dianas, mahua marĩa na msalaba huu sasa is for the Dianas. Yes, it's for the Dianas. The Dianas, the Reds, if they are called so, msalaba sasa ni mali yao kubeba. No gitamba gitikweherio, gituguthio nakio, gitamba gituguthio nakio. Don't worry, tuguthio nakio. Tuguthio nakio. Nithu tuko twi mbere, tugithomaga ciugo cia maandiko na tukihoyaga. Kina matindi nigetha hote guthoma. Tukihoyaga. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Na mũndũ o wothe wĩ muoyo nake wĩhoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Na andũ arĩa angĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩra muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, na arĩa angĩ mariũkio nĩgetha maconorithio. Na andũ arĩa magacokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene na tene. Nyũmba ya kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩ gũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera nĩ ngacoka ndĩmũtware mũikarage harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gĩũkũ thĩ. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na nĩ ngetĩkĩra rĩtwa rĩake na harĩ araika ake. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ, na tũtingĩhota ona atĩa kũruta kĩndũ kuo.
nĩ mwathani wa mũheanire Diana na nĩ mwathani witũ wa mũcokera. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo. Jesu agacoka tugere manage na manage nĩ mo andũ Tiaridi na atumia angĩ harĩa nambi rũgame harĩa mwena ũrĩa nyina waithĩra mwena ũyũ nyina wa Kariũki ona ndĩrakuona mwena o mwena ũrĩa na kamũkĩrĩ mwena ũyũ nĩgetha mũkũnengereria rĩkũ harĩa kana o ninyi mũkũmarehere ehere soka mũkũnje o rĩngĩ rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya mwathani witũ Jesu Kristo tondũ wa ũrĩa wakomire mbĩrĩra-inĩ nĩ watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Rĩu rathima mbĩrĩra ĩno na ũtũme mwĩrĩ wa maitũ Daina Wanjiku ũhurũke haha na thayũ na ũtuĩke wa kũnyitanĩra nawe ũhoro wa kũriũka kwa akuũ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu tũkũhingũrĩrwo macini ĩno tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũka aikaraga ihinda inyinyi na nĩ aiyũirwo nĩ thĩna akũraga nake agatuo ta ihũa na ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ tũngĩhota gũcaria gĩteithio kũrĩ ũ tiga we mwathani we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No mwathani Ngai mũtheru mũno nawe we mwathani wĩ hinya mũno ningĩ we mũhonokia witũ mũtheru na wĩiyũirwo nĩ tha tiga gũtũneana kũrĩ maruo moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani we ũĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No mwathani mũtheru mũno we Ngai mwene hinya mũno nawe mũciri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ tũkirĩre na ndũganetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ. Thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Darĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũgathikĩrĩrie ndeto cia ndu na wĩtĩkĩrio Jesu nĩ mũkori wa kĩrĩndĩ marĩ mbere rũgendo-inĩ mbara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa nĩ kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyoretwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Mũndũ witũ tiga nĩrĩa
Mũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ tondũ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo na ũkire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cothereria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ rĩa maregirio ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matire na ũtũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ cothereria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nake nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tugakinya igũrũ kwa Ngai. Nitaomba wachungaji wote ambao wako hapa basi wakaribie. Wachungaji, mahali tuko ni nafasi yetu ya kurusha mchanga tunapoendelea na maombi. Kwa hivyo tafadhali tupate mchanga ndio tuendelee na maombi. Ensure that you have at least some soil with you. Na tunaendelea na maombi. Ni ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo na ni ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheage na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu na ũndũ wa Jesu Kristo. Twaheane roho wa Daina moko-inĩ ma Ngai ma tene na tene amuoe atuĩke wake na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩri-inĩ. Rĩu tĩri ũgĩcoke tĩri naguo mũhu ũcoke mũhu naruo rũkũngũ rũcoke rũkũngũ na tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na gĩa ti-itherũ atĩ andũ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũkio magĩe na muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũkie wĩna riri ta mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ. Nake roho ekuuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ amu ciĩko ciao nĩirĩrũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩu haha twakinya no mũhaka twambe twĩhehere mwena ũyũ. Nigetha rĩu tũrie ciana cia maitũ Daina, the children all of them mangĩtĩkĩra gũka haha hakuhĩ na tĩri nĩ tũkũmahe kamweke ga gũikia o mũndũ gĩciko kĩmwe gĩa tĩri magĩtĩa maitũ wao. So the children, ciana cia Daina arĩa mamwĩtaga mami nĩo tũraria ũhoro wao. Hope that everybody is present. Yes, Peris, karibia. So
acio nĩo ciana cia maitũ Diana, na nĩo maraikia gatĩri. Rĩu no Peris ũtarĩ no ndeciria tũngĩikia, no tũikie o wega handũ mwena-inĩ, no tũikie, kei tũikie handũ mwena-inĩ, nake Peris aheo onake aikie. Their spouses, spouses are ciana ici, ndĩmete ũguo metĩkĩra ndĩmete ciana. So their spouses, harĩa marĩ, spouses a andũ aya akorwo marĩ hakuhĩ, spouses, mũthuri kana mũtumia wa ciana ici, nĩo tũraria ũhoro wao, nĩgetha acio marĩkia the yes, karibuni, onake nĩ aheo gatĩri. Ya rĩu tũreciria ciana cia Diana na spouses ao nĩ maikĩtie. Now the grandchildren, arĩa mamwĩtaga cucu, wale ambao wanamuita shush, sasa ndio tunawaita. Wale walimsifu Mungu wakaimba wimbo, basi nafasi hii ni yao. Yes, wale wanamuita shush ndio hao sasa tunapea nafasi. Ni wengi lakini wote tunawapea nafasi. The grandchildren, wale ambao wanamuita shush ama susu ndio hao sasa. Wote ni wasio. So the great grandchildren, wale wanamuita maitu, sasa ndio hao. Wale ambao wanamuita maitu, hao ambao wanamuita mom, so they are the great grandchildren, ndio hao wanamuita maitu. Kuria Diana aumite ona gũkũ ahikĩte, they are arĩa mangĩtwo brothers and sisters. Kuria Diana aumite na gũkũ ahikĩte, rĩu kũrĩ arĩa mangĩgĩtwo they are brothers and sisters a mũthuri wake, brothers and sisters a Diana, kana ciana ciao. Acio kana ciana ciao, no korwo matirĩ ho, no ciana ciao ciĩho. Arĩa mangĩmwĩta auntie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mami mũnini kana mũkũrũ, you know, those are the people that I'm talking about. No cio waririe mũratawe akũrĩire gwake mũthoni, nĩ wacio. So tukimalizana na wao, rĩu andũ arĩa makĩrĩ family relatives makuhĩrĩirie na tumahete kamweke, ndio tunapea nafasi. Close family members hatujawataja mahali, lakini wako. Rĩu atumia acio makiuma akũrũ, akorwo nĩ mahotire gũka haha, ndiũĩ kana nĩ mahotire. Atumia acio makiuma akũrũ, makorwo meho. Atumia a Mothers Union mwĩkũ, mũtuĩke mũigi gatĩri kanini tondũ mũtirĩ kamweke kangĩ mũkuona. Atumia a Mothers Union, hatirĩ kamweke kangĩ hihi mũkuona tondũ mwahota kũhe andũ arĩa angĩ kamweke maikie, so no mũikie kanini nĩgetha mũkiugĩre Diana ũhoro. The Mothers Union Department, ona matauma na uniform no wa mother, so the Mothers Union nĩo tũrahe kamweke kau. Mũndũ aikio kĩmwe akaigua nĩeka ũrĩa gũkwagĩrĩire, tafadhali, sababu tunataka kuchukua muda mfupi tondũ mbona nĩ kũraura. So we also request rĩu anake na athuri arĩa mangĩkorwo mena ũhoti wa gũikia gatĩri, mũndũ agaikia aumĩte ho, tũtharane gatĩri gaka nĩgetha itu rĩrĩ rĩtigatũkore. But we thank God for blessing the works that we have done today. The service was blessed, so we believe Ngai nĩ atĩa igongona rĩa maitũ Diana,
riu tugucokia ngatho tugakena muno tukigia na andu marainira mwathani. As we do this itakuwa kwa manufaa sana kwetu, so tukigia na andu makuinira mwathani horo cio no wagire. Aria maiko makina mangiuka haha nigetha mahumbirwo na iburi riri nani njuragirwo nitugukorwo tukiina DJ tupe wimbo. Jikaraga jothereire thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na hotani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe Togoria wa Maisiraeli maremera Ngai mehereirio ituna gĩtuge makeremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria njamba cia ita cia Mwathani ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matingĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora tũmuone na gĩkena rĩ thĩinĩ wa roho akĩraithe nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria thĩ hakuhĩ gũkinya Jesũ acoke ngũria nĩwe harĩirie ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani mũgeni ũyũ ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu nĩ irima mĩrango ya igũrũ nĩmĩige rĩrĩa ndokire kwanyu nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ wakũhonania ngĩruta wĩra mũingĩ mũkona muoyo na ngerio kĩa Lazaro wa Bethania ndatũire ndĩmwĩraga mwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu nĩ ndimoe mĩrango ya igũrũ nĩmĩige gũkinyũkia ũkahora njerekeire amatinĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya niĩ ngaurũka na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nĩ nake Jesũ
enake Jesu ne mogate raku monyotokia ni edika otaka na nyote nacio nyambo njoru na merimo itigea takota ciana yagia kana mwaki enineko ubwariri enewega imodagaria nake Jesu nemote aku monyotokia edikaota kana nyote ebeja munakura ya maekot adamaria ebana ekena nesasiaretakwa Jesu nakumaya edeshara
Endelea ndungata ciaku cia imagara
tukwenda gucokia ngatho muno muno nĩ andũ acio maikia tĩri tondũ nĩ merutaniria matinanoga matinathĩna nĩ gũtatĩrwo na acio mekũinaga nĩ matũma nao magĩe hinya mũno ũhoro ũcio wahũthũ. Rĩu ndigũkĩenda turĩrwo rĩngĩ tũrĩkĩtie no ndiaga kuga na nĩnyendaga kũririkania andũ mũtharaba rũri rũrĩa twĩkagĩra mũndũ twamũbatithia tũgekĩra na matanya maruo nĩ gũtũma ruonekage hĩndĩ ciothe. Ndũkahumbĩre mũtharaba waku na maũndũ marĩa wĩkaga matarĩ mega, no reke mũtharaba waku ũtũre wonekaga nĩgetha na rĩrĩa ũgakorwo ũhurũkĩte ta Daina ndũkahithĩka mũtharaba ũcio no ũkoneka ona rĩrĩa ũhurũkĩte. So ni vizuri kujaribu no tũkenda mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Sasa kuna maua, kuna ya msalaba. Basi hawa wachungaji wakuje, hawa wachungaji tulikuwa na wao, basi wakuje. Hiyo ya msalaba wakuje hapa, tushikane mikono tuiwekelee. Oh, iko wapi? Ama ni vile ilikuwa imeundwa kwa muundo ambao si ndio hii imeshikwa na huyu. Ni vile muundo wake ndio si ndio hiyo. Nilikuwa nimeiona kwa muundo tofauti kidogo, lakini ni msalaba. Mchungaji umeshika mahali, basi shika tukelea hapa. Kuna maua mengine na sina taratibu mzuri ya kuyawekelea. Sijui nani mwenye taratibu ya kueleza vile. So naambiwa ya kwanza kuna ya watoto, basi watoto wote wajumuike pamoja wekelee ile ambayo pengine ni kubwa zaidi. Kwa hivyo watoto wote wa mama yetu Daina, so wale ambao wako karibu basi tunamuomba muwekelee na mtabarikiwa. Lete tu pamoja tuwekelee, hao ni watoto. I want to believe the grandchildren perhaps they can be having one. The grandchildren wale ambao wako karibu ndio watawekelea. Wale ambao wako karibu, the grandchildren, perhaps the great grandchildren, those who are near. Sasa tutaomba na tukiomba basi tukimaliza kuomba tucoke tuhande mahua macio mangĩ wega na njĩra ĩgũtũma honeke nĩ hagira wega. So hatujasahau ati hamjapanda, lakini tukimaliza maombi ndio mtapanda. Rekei oe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra igongona rĩa maitũ Daina. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ ũrĩa Mwathani ũtũkinyagĩria twakinyia wĩra wa igongona rĩrĩ hau. Nĩ twakwĩhokera mũtũrĩre wa ciana ciake, mũtũrĩre wa ciana cia ciana ciake, mũtũrĩre wa arata ake. Mwathani ũmarũmbũyagie na ũkamatungatagĩra. Wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nao mahinda me mothe rĩrĩa megũcaria Daina. Mwathani magakuona, mangĩenda Mwathani ũndũ umĩte kwĩ Daina, Mwathani makawona kuma kũrĩ we ũtũre ũmarathimĩte. Ningĩ rĩu tũkiuma handũ haha, Mwathani ũtũtongorie ng'endo iria tũgũthiĩ ũtũmenyerere na ũtũgitĩre. Kĩrĩa tũngĩheo kĩa gĩa kũrĩa, Mwathani ũkĩrathime na gĩtuĩke ũteithio wa mĩĩrĩ itũ, gĩtuĩke gũtwĩkĩra hinya wa gũkũrutĩra wĩra matukũ ma tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ. Ithuĩ na Daina tũgatonya ũthamaki-inĩ waku ũtathiraga. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ
roikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture Ngai ona mumwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe na mũriũ na roho mũtheru kĩroge hamwe na family ino kĩroge hamwe na njiarwa cia family ino na gĩtũre hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. So sasa tuna nafasi vizuri kama vile tungetaka iwe. Otherwise, thank you so much. Now mwenye ibada mutafania wa maundu athire ku